Thikũ igĩrĩ thutha wa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kũrekererio kuma rũmande rwa industrial area na igoti gũtua ndagacoke wabici ya gavana o nginya cira wa ungumania ũrĩa ũrĩ mbere yake ũrĩkie gũthikĩrĩrio, Waititu arokire kũbara waki wa thoko ya Kikuyu na ya Wangigi, na oho ang'etia thibitarĩ ya Wangigi na ya Tigoni, tabarĩra iria cirũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Kiambu. Waititu augĩte agũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu atekũhũthĩra wabici yake. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũthiĩ kũingĩra nyũmba ĩyo ya obici ĩyo, no Kiambu gĩkĩrĩ nene gũkũ kũngĩ guothe nĩ Kiambu. Ona wĩra wa gavana ũrĩa mũingĩ ndũkoragwo wĩ wa obici, wĩra wa gavana ũrĩa mũingĩ ũkoragwo gũkũ nja kũrĩa mawĩra mararutwo nĩ andũ arĩa angĩ, ti wĩra wa obici. Rĩu kwoguo rĩ, niĩ obici ona ndirĩ na thĩna na obici. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩa rĩoirwo nĩ mũnini wake James Nyoro rĩa kũiyũkia wabici thutha wa igoti kũrutĩra Waititu mũkana wa gũcoka obici-inĩ yake, gavana wa Kiambu aroiga gũtirĩ mũtaratara wa kĩwatho ũrũmĩrĩirwo wa kũmũikia nja ya wabici. Nĩ constitutional office, nĩ nyandĩke ũrĩa mũndũ arutagwo gĩtĩ-inĩ na ũrĩa mũndũ aingĩraga gĩtĩ-inĩ. Hatirĩ shortcut, hatirĩ shortcut ona ĩmwe ya gũikarĩra gĩtĩ kĩa gavana. No mũhaka ũkagera ithandũkũ-inĩ ũhũrĩrwo kura nĩ andũ, kana gavana ũrĩa wĩho akue rĩu hau, kana atuĩke impeached. Na niĩ ndikĩrĩ ndĩrakua na ndikĩrĩ ndĩrarutwo wĩra. Kiumia gĩũkĩte Waititu nĩ atanyĩte gũtongoria mũcemanio wa arũgamĩrĩri a honge citiganĩte thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu, gĩikaro kĩrĩa bangĩte gũtabanĩria nja ya wabici. Itua rĩa acirithania Mobi Ngugi na Lawrence Mugambi rĩa kuga atĩ gavana ũthitangĩtwo igoti-inĩ ndagĩrĩire gũkorwo obici-inĩ rĩkoretwo rĩgĩtaũrwo na njĩra itiganĩte nĩ ataaramu a watho, amwe makiuga atĩ itua rĩrĩ rĩathĩte arĩa mahutĩtio mambe mehere iturwa-inĩ ciao, gũkũ angĩ makiuga atĩ mũndũ mũthitange agirĩtio gũthiĩ wabici-inĩ ĩrĩa arutagĩra wĩra no ti kũgirio arutĩre wĩra harĩa angĩenda. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wetereire itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa rĩrĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera wa gũthathaũra itua rĩa acirithania aya. Waititu arekũĩrwo kungumia ciringi mirioni 588 ũheani-inĩ wa kandarathi cia waki wa mabarabara, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ akiuga atĩ we, mũtumia wake, mwarĩ na maabitha karũndo a thirikari ya Kiambu nĩ mahakirwo nĩguo mahe kambuni ya Testimony Enterprises kandarathi cia gwaka barabara. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.